Ciakwa ciana ĩ maingĩ thũ ciakwa cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we ndirĩ wĩ mũheani, ndirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩ ngaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa. Munene waita niwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie nĩnemehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Munene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Munene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai Weheragia ruo Hey. karutorora ruothe. Ngoro-inĩ. Kwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri witũ wa Theophilus Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Geithĩka harĩa hothe ũratwamũkĩra, ũrĩ wĩ nyũmba, wĩ wĩra-inĩ, kana ona wĩ barabara-inĩ. Karibuni sana. Nĩngũkorwo ngĩoya kanya gaka ngorwo ngĩkũ welcome kana ngĩgũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church mwena wa Njetha-inĩ, na ũguo mũthĩ me kĩgongona-inĩ ene gũkũ. Koguo twĩna Theophilus Church Njetha-inĩ, nĩo tũkoragwo nao every Monday, na koguo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkagoca Ngai na tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria nĩ kũhota kũmakinyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrathimĩirio nĩ Ngai. Koguo nĩ nguoya kanya gaka itagũte mahinda ngorwo ngĩ welcome Pastor Catherine wa Gĩtukũ akorwo agĩtũnengereria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũgũkorwo tũkĩgoca hau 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 hangĩ mathaa macio mangĩ ona worship. Karibu sana, Pastor. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩ hinya, Ngai ũrĩa kĩhoti, Ngai ũrĩa mwega, Ngai ũrĩa ũtwendete, Ngai ũtwĩciragia meciria mega, Ngai ũtũririkanaga, na Ngai ũtwĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngoro yakwa ĩna gĩkeno na ĩna thayũ mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai na wendo wake mũnene, na nĩ tondũ wa wĩrutanĩria wake mũnene mũno. Ngoro yakwa ĩna gĩkeno mũno na ĩna thayũ mũingĩ wa Ngai witũ, na nĩ ngakena nĩ kũiguĩrwo tha, na ngakena nĩ kwĩrĩrwo muoyo wa tene na tene. Na mwĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo tũkũhingũra nakĩo, na tũcoke tũthiĩ maũndũ-inĩ mau mangĩ, kũgoca Ngai na gũthathaiya Ngai, na tondũ mothe nowe no Ngai witũ makumagia, na no Ngai witũ magathagĩrĩria, na no Ngai witũ manenehagia maũndũ macio mothe. Kwoguo tũkwambĩrĩra na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũigĩte muoyo, na rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na ndagũtũgĩria mũno we mũnene wa nene, mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya, Ngai ũrĩa kĩhoti, Ngai ũrĩa ũtangĩgarũrũka, na Ngai ũrĩa ũtangĩcenjia, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ twagũthathaiya mĩarahũko ĩno Ngai Ithe witũ wa igũrũ, tũiga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtahana mũndũ, we wĩ Ngai ũtoigũkagwo. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria, ndatĩa rĩtwa rĩaku rĩu gũtarĩ rĩngĩ tarĩo igũrũ na thĩ. We wiki nĩwe mũtheru, we wiki wĩ mũnene, we wiki nĩwe mwega, we wiki nĩwe ũhotaga maũndũ mothe. Thank you nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai tweneana moko-inĩ maku, tũgĩgũthathaiya na tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Ayubu atĩ wĩkaga maũndũ matangĩtuĩrĩka, na wĩkaga maũndũ matangĩtarĩka, na wĩkaga maũndũ ma kũgegania, o maũndũ me itua nda, na nĩkĩo twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku mĩaraho ĩno Ngai, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Wĩtĩkĩre ũgĩe hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre ũharũrũkie hinya waku Ngai, wĩtĩkĩre ũharũrũkie tha ciaku na wega waku na ũtugi waku Ngai, nĩgetha tũigue kuma na kũrĩ we mũtũra muoyo. Thank you nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arĩithagia ng'ondu ciake na akaya gũcinũkia. Ĩtĩkĩra ithaa rĩrĩ rĩa kwaraha, mũthamaki wa athamaki, wĩtĩkĩre warahe hamwe na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, tũgĩkĩigua gĩa hamwe na ithuĩ, ũkĩhũthĩra niĩ ta ndungata yaku mũtũra muoyo. Ndagũthaitha ũtherie na ũnyamũre na mwaki waku mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ wahe kanya kangĩ mũtũra muoyo ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithaa rĩrĩ, mũthenya wa mwambĩrĩrio mũtũra muoyo, mũthenya wa ngwatanĩro cia makanitha. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩa, ndagũkumia na ndakũgoca, na tondũ wanahũthĩra Mwathani, ona rĩu nderekereria guoko-inĩ gwaku, nĩgetha wĩtĩkĩre ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩgetha ũrute wĩra na niĩ ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire ithaa rĩrĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Haleluya, Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũthiĩ na mbere tondũ mathaa namo no mathiu, na gĩ thĩinĩ wa First Corinthians chapter 10, Akorintho wa mbere 10, na page number nĩ 1301, kana namba cia gũtara nĩ 1301, 1301. Ĩyo nĩyo page na kana ĩyo, icio nĩcio namba cia gũtara. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitaine gĩa Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega arĩa othe mohoreka ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe, na nĩgetha twambararie Ngai witũ twĩ hamwe, tondũ nĩ tũĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa atũkinyĩtie, atĩ nĩ handũ atũrutĩte na nĩ handũ atũkinyĩtie na nĩ handũ atwerekeirie. Mwathani arogocwo. Aya, itegũte mahinda, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ amurĩrĩ ariũ a ithe witũ, tũgũthoma kahora, tũthiaga kahora tũgĩthomaga nĩgetha mũndũ akanyita, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga kiugo kĩa Ngai gĩgĩthomwo akanyita wega mũno, na nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩratambũrũkio kana rĩrĩa kĩrarekererio akanyita, na nĩ kũrĩ andũ manyitaga o rĩrĩa mũhunjia arahunjia, ũguo nĩ kũrĩ manyitaga. Ũguo tũthiaga kahora nĩgetha ũkanyita na ũkaigua na ũkamenya harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Amurĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ ma arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa. Number 2, othe magĩgĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio werũ-inĩ. Na 6, rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Mwathani arogocwo. Atĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Atĩ ndikwenda mwage kũmenya ariũ a ithe witũ, nĩ kanitha wa Korinitho ũrarĩrio, na mahinda maya nĩ ithuĩ tũrarĩrio, tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ amurĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ ma tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa. Mwathani arogocwo. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu makĩbatithio nĩgetha marũmagĩrĩre Musa. Mwathani arogocwo. Atĩ makĩbatithĩrio itu-inĩ rĩu othe nĩgetha matuĩke andũ a Musa. Tũthiĩ tũnyitĩte wega. Na magĩtũũra marĩaga irio oro imwe othe iria cia kĩroho, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Mwathani arogocwo. Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩkĩo kiugo kĩoiga atĩa? Na nĩguo ngũririkanaga kiugo gĩkĩ rĩrĩa ndĩragĩthomaga, atĩ mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai matuĩke andũ a Musa nĩgetha marũmagĩrĩre Musa. Na andũ aya rĩ, Ngai akĩmũhetũkithĩria itu-inĩ na akĩmabatithĩria itu-inĩ, akĩmatuĩkanĩria maĩ-inĩ ato nĩgetha marũmagĩrĩre Musa othe hamwe me kĩndũ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Na Ngai akĩmehokera Musa nĩgetha amatongorie, na akĩmehokera Musa nĩgetha amagie mbere amatongorie. Mwathani arogocwo. Ũguo kana nĩ kũngĩagĩire kĩ kana kũngĩathire atĩa, kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, Mabatithirio nĩgetha marũmagĩrĩre Musa. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Musa amatongorie, tondũ matukũ mau ma Musa Ngai, mĩaka ĩyo ya Musa, Ngai ehokeire Aisiraeli gũtongorio nĩ Musa. Ngai ehokeire ũtongoria Musa mahinda mau, na nĩkĩo mabatithio magĩtuĩka andũ a Musa, marũmagĩrĩre Musa. Na kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio werũ-inĩ, ona mabatithĩtio, ona magereirio, matuĩkanĩirie maĩ-inĩ, magĩtuĩka andũ a Musa, ona matũraga matongoragio nĩ ndũmba ya ihiga. Kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, nĩ kũng'aũrania amang'aũranĩirie werũ-inĩ. Ta reke tũigue gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mang'aũranio. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ngai angĩrotũiguĩra tha atĩ gĩtũmi kĩa andũ maandĩko maya, kana gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ ũkorwo ũtũkinyĩrĩire mahinda maya, kana ũgĩtũkinyĩrĩra, wakirwo ũguo na gwathire ũguo na gwakinyire ũguo, nĩgetha ũhoro ũyũ ũtũkinyĩrĩre, atĩ nĩgetha ũtuĩke ta igerekania cia ũhoro witũ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa acio mameriragĩria. Ngai angĩrotũiguĩra tha atĩ nĩgetha ithuĩ tũtikanatuĩke kĩ? Erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa acio mameriragĩria. Na kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩo tondũ matiakenirie Ngai, Ngai akĩmang'aũranĩria werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ũngĩrotũiguĩra tha na nĩ gũtũkinyĩria kiugo gĩkĩ, nĩgetha gĩtũrute na gĩtũtare na gĩtwarĩrie na gĩtũkanie. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Namba 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano, tondũ andũ aya gĩtũmi kĩa mang'aũranio na gĩtũmi kĩa marakarie Ngai na gĩtũmi kĩa Ngai amarakarie, ona mabatithĩirie iria-inĩ itune, ona mekĩte maũndũ manene, ona maheaga irio cia kĩroho imwe, tondũ marĩ amwe a Ngai, Ngai akĩaga gũkenio nĩo. Nĩ tondũ wa kĩ? Atĩ mũtikanatuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, andũ magĩikara thĩ kũrĩa, makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina makĩrũgarũgaga. Ningĩ tũtikanahũre maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire na makĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe. Tũtikanahũre maraya, tũtikanahoe mĩhianano. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai witũ kĩratwĩra, nĩgetha tũtikae kũninwo nĩ Ngai. Na kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩo maũndũ maya mandĩkirwo, nĩgetha matũkanie. Andũ aya merirĩirie maũndũ moru, tũtikae kũmerirĩria ithuĩ. Andũ aya marakaririe Ngai na ũhoi wa mĩhianano, tũtikae kũhoya mĩhianano. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga. Na nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩthondeka ngai ya mĩhianano, magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina. Ningĩ rĩ, tũmenye gũkanageria Mwathani ta ũrĩa andũ acio amwe mamũgeririe, nao magĩkĩninwo nĩ nyamũ cia thĩ. Mũhari wa 10, ona mũtigatete ta ũrĩa andũ amwe matetire, Na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio, na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ, o ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Bwana asifiwe. Atĩ maũndũ macio mekirwo atĩa? Maũndũ macio mekirwo ũguo magĩtuĩka igerekanio citũ, nĩgetha matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ, o ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire, nĩgetha tũtaaragwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩgetha tũkanagio nĩ kiugo gĩkĩ. Wathoma kiugo gĩkĩ, waigua nĩ kũrĩ andũ, waigua nĩ kũrĩ andũ mahoire mĩhianano, Ngai akĩmanina, ũgetigĩra kũhoya mĩhianano. Waigua nĩ kũrĩ andũ mahũrire maraya, Ngai akĩmang'aũrania 23,000, ũgetigĩra gũthiĩ kũhũra umaraya. Mwathani arotũiguĩra tha. Atĩ waigua nĩ kũrĩ andũ mateteire Ngai, magĩtetera Musa, na nĩ mabatithio na mera marũmagĩrĩre Musa, ũgetigĩra kwaragia ndeto itarakenia Ngai, tondũ Ngai arĩa mamũteteire, kiugo kĩoiga atĩa? Maninirwo nĩ nyamũ cia thĩ. Ngai ahũthĩrire nyamũ cia thĩ ikĩmanina tondũ wa gũteta. Ngai angĩrotũiguĩra tha, Ngai angĩrotũteithia, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ mwega, atĩ nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩratũkinyĩrĩra ũmũthĩ, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũtaara ithuĩ, o ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Aha, 12. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra nĩ ehandĩte ki, nĩ emenyerere ndakae kũgwa. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, no rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio, nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera. Mwathani arogocwo. Nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ onakorwo nĩ magerio ma mũthemba ũrĩkũ, onakorwo makanĩte ta mwaki, onakorwo mahana atĩa, Ngai witũ nĩ arĩtũmaga agatũhe njĩra ya kũhonokera, nĩgetha agatũtigithũkania na magerio macio. Tũthiĩ na mbere, endwa akwa, mũhari wa 14. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ kwaria ngwaria tarĩ andũ ogĩ ngwarĩria, inyuĩ kĩgerererei ũrĩa nguga. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kwaria tarĩ andũ ogĩ ngwĩka atĩa? Ngwarĩria. Inyuĩ kĩgerererei ũrĩa nguga. Atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga rĩ, anga ti kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Jesu Kristo? Na rĩrĩ, mũgate ũrĩa twenyũraga rĩ, anga ti wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo? Kuona atĩ mũgate ũcio nĩ ũmwe rĩ, ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ oro ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo nĩ mũgate o ũcio ũmwe tũrĩaga, torĩa warĩagwo nĩ maithe maitũ. Ta kĩbarei ũhoro wa ũrĩa wa arĩa maciarĩtwo marĩ Aisiraeli. Ehe, mageka atĩa? Arĩa marĩaga nyama cia magongona rĩ, githĩ matikĩgĩaga ngwatanĩro na kĩgongona kĩu? Atĩ atĩa? Atĩ ta kĩbarei ũhoro wa acio wa arĩa, sorry, maciarĩtwo marĩ Aisiraeli, arĩa marĩaga nyama cia magongona rĩ, githĩ matikĩgĩaga ngwatanĩro na kĩgongona kĩu? Na ũrĩa Ndĩroiga hau nĩ atĩa? Nĩ kuga ndĩroiga atĩ nyama ihakĩirwo mĩhianano nĩ kĩndũ kũrĩ? Kĩu nĩ kĩũria. Kana ngoiga atĩ mĩhianano mũhianano guo mwene nĩ kĩndũ kũrĩ? Kĩu nĩ kĩũria. Mũhari wa 20, acani, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, nĩ atĩ indo iria iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona nĩ ndaimono marutagĩra, ti Ngai, na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono. Atĩ atĩa? Atĩ na ndingĩenda inyuĩ mwĩke atĩa? Mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono. Tondũ andũ a ndũrĩrĩ marutaga magongona mao makarutĩra ndaimono marĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie kĩa ndaimono, no ithuĩ aithuĩ Aisiraeli kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie na kĩrĩa gĩtuohithanĩtie nĩ thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie ũguo gĩgatũtua kĩndũ kĩmwe nĩ thakame ya gatũrũme. Na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩa? Atĩ maithe maitũ ma tene manyuaga maĩ ma kĩroho moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga, nayo ndũmba ya ihiga twerwo nũ? Nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩwe warũmanagĩrĩra nao kũrĩa guothe mekaga atĩa? Mathiaga. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ ndingĩenda Mũisiraeli o wothe enyitithania na andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha rĩrĩa mekũruta magongona mao ndakae gũkorwo arĩ ũmwe wao, tondũ nĩekwĩnyitithania na kĩgongona kĩa ndaimono, nĩekwĩnyitithania na magongona ma ndaimono, tondũ ekũrĩa kĩrĩa kĩrarĩo kũu. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Kiugo gĩkoiga atĩa? Acani, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ nĩ atĩ indo iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona nĩ ndaimono marutagĩra, ti Ngai, na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono. 21, mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani na mũnyuĩre gĩkombe kĩa ndaimono cierĩ, na mũtingĩhota kũrĩa irio cia metha ya Mwathani ona cia metha ya ndaimono. 22, kana twenda kũiguithia Mwathani ũru? Anga tũrĩ hinya kũmũkĩra? Anga tũrĩ hinya gũkĩra Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha, na Ngai witũ angĩrotũteithia, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, na Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Atĩ andũ aya mabatithĩirio itu-inĩ nĩgetha marũmagĩrĩre Musa. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ rĩrĩa ndĩragĩthoma ngona atĩa? Atĩ Ngai ũyũ aiga atĩa, kana oria atĩa? Anga rĩrĩa tũgwĩtonyania na ndaimono, anga rĩrĩa tũgwĩturanĩra magongona-inĩ ma ndaimono, nĩ kwenda tũkoragwo tũkĩenda kũiguithia Roho Mũtheru ũru? Anga nĩ kwenda twendaga kũrakaria Ngai tũgĩthiĩ gwĩtonyereria magongona-inĩ ma ndaimono? Rĩrĩa andũ mararutĩra, andũ a ndũrĩrĩ mararutĩra ngai ciao, tũgathiĩ gwĩturanĩra nao, tũgathiĩ kũnyitana nao, tũgathiĩ gwĩtua mwao, na nĩ magongona mararutĩra ndaimono ciao. No ithuĩ Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha, tondũ rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ gũkenia Ngai witũ na magongona, no nĩ tũhiũhaga kwĩnyitithania. Kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ ndũngĩhota kũrĩra metha ya Mwathani, metha-inĩ ya Mwathani, na ũrĩre ya ndaimono. Ngai angĩrotũrora na ritho rĩtha, atĩ ndũngĩhota kũnyuĩra. Gĩkombe kĩa ndaimono no nywĩre kĩa mwathani we rĩu. Na kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ maandĩko maya nĩ ngerekano itũ nĩgetha matũtarage, matwĩrage atĩa? Tũtige kũhoya mĩhianano, tũtige kũhũra ũmaraya, tũtige gũtetia Ngai, na tũtige kũnyitithania na ndaimono na magongona ma ndaimono. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Atĩ mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana, akĩmahe gĩthima kĩa roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie, mahũre ndũrĩrĩ macini. No ũguo tiguo mekire, ũguo tiguo mekire. Ngai amabatithĩirie iria-inĩ itune nĩgetha marũmagĩrĩre Musa, na makinya werũ-inĩ makĩrora Musa ũguo, makĩmũira na makĩmũnyarara. Ngai arotũiguĩra tha. No andũ aya mekire ũguo moime Musa thutha na matuĩke a Musa, tondũ Musa ihinda rĩu nĩwe Ngai arũgamĩtie. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ nĩ arũagĩrĩra maguta make, reke ngwĩre. Ngai ũyũ nĩ arũagĩrĩra maguta make, na Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Na angĩkorwo kiugo gĩkĩ kĩoiga atĩ kĩigĩtwo na kĩandĩkirwo nĩgetha gĩtũkinyĩrĩre ithuĩ, gĩtũkanie, gĩtwarĩrie, nĩ kiugo kĩa Ngai. Musa ũguo Adathani na Kora makĩũria atĩrĩrĩ, rĩu onake rĩ, ona mamũririe atĩrĩrĩ, we wĩtuĩte mũnene witũ, ũreciria we nĩwe ũgũtũtongoria, we wĩtuĩte mũnene witũ, nũ ũgũthurĩte? Na nginya ona ithuĩ twĩna andũ mangĩka atĩa? Mangĩtongoria. Nake Ngai e matu-inĩ, tondũ nĩ Musa arũgamĩtie matukũ-inĩ macio, thĩ ĩno tũrona akĩmĩkĩra kanua ĩkĩmeria Dathani na Kora. Na ũhoro ũgĩthira, na Ngai ũyũ agĩcoka akĩmarũmĩrĩria mwaki, makĩhĩa na magĩthira, na thĩ ĩgĩtumio kanua nĩ mweneo. Mwathani arogocwo. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Ngai ũyũ nowe, tondũ nĩ wĩhokeire Musa ũtongoria. Makinya handũ rĩ, aria Harũni rĩ, githĩ matiagĩũka na mwaki wa kũngĩ? Ngai akĩmanina tondũ arũgamĩtie Musa. Na ibuku rĩa gũcokerithia Maathani roiga atĩa? 17 harĩa mũhari wa thĩinĩ. Ngai akĩra Musa atĩ mũndũ ũrĩa ũgetĩĩa arege kũigua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda macio nĩ gũkua agakua. Mũndũ ũrĩa ũgetĩĩa arege kũigua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩkuo mahinda mau nĩ kũninwo akaninwo nĩ mwene kiugo gĩkĩ, na nĩ mwene ũrĩa ũrũgamĩtie mũthĩnjĩri Ngai ũcio mahinda macio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũninwo akaninwo, na ti Ngai ũkamũnina. Nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩkĩ kĩa Ngai? Nĩwe ũkamũnina. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩa? Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ ona maira Musa ona meka atĩa, Musa nĩwe Ngai arũgamĩtie mahinda mau. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai arũgamĩtie ihinda rĩrĩ, kana nĩ gũthiĩ atĩa, kana nĩ gwĩke atĩa, nĩwe Ngai arũgamĩtie, na nĩwe Ngai ehokeire ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Na gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, andũ acio matingĩaregire kũrũmĩrĩra Musa, tondũ warĩ watho wa Ngai marũmĩrĩre Musa. Kana Musa nĩoĩ kwaria kana ndoĩ kwaria, kana Musa nĩathuaga kana ndathuaga, kana Musa nĩaitaga kĩmira kana atĩa, tondũ Ngai nĩ Ngai, na uge wa Ngai ndũngĩgarũrĩrwo nĩ mũndũ. Anga nĩ kwenda ũrenda kũiguithia Roho Mũtheru wa Ngai ũru. Anga wĩ hinya gũkĩra Ngai, githĩ tiguo kiugo gĩatũria? Anga wĩ hinya we gũkĩra Ngai. Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha, na Ngai arotũteithia nĩgetha tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre Ngai. Nĩgetha twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre Ngai. Nĩgetha twathĩkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai ehokeire ũtungata. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩwe Ngai ehokeire, mwathani arogocwo. Atĩ mombire Ngai ya mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũi, na acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000 na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa na arĩa magatũma cambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa kĩ? Wa mwĩhĩtwa, na ũrĩa ũgatũma Ngai ũyũ acambio kana rĩtwa rĩrĩ rĩcambio ndakoherwo orĩ orĩ. Na ti niĩ ndĩrakiuga, nĩ maandĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko ma Ngai maroiga ũguo atĩ ndakoherwo orĩ kana rĩ. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩoiga atĩrĩrĩ, tũtikanatetie mwathani, tũtikanahũre maraya, tũtikanahoe mĩhianano, tũtikaneke maũndũ ma kũrakaria Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Rekei twathĩkĩre Ngai we wiki. Rekei tũigue mũgambo wa Ngai we wiki. Rekei tũigue mũgambo wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa arũgamĩtio na akehokerwo ũtungata mahinda-inĩ maya, nake Ngai witũ no arĩtwĩkaga maũndũ mega. Amen. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu kana nĩ ekaga atĩa kana nĩ gũthiaga atĩa, rekei twĩhoke Ngai witũ. Thank you. Rekei tweterere Ngai witũ. Amen. Rekei tũtige gũthangania. Mwathani arogocwo. Rekei tũtigane na maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Rekei tũtigane na maũndũ marĩa matarakenia roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ na tume thutha ũguo ndũmba ya ihiga yatwaranaga na andũ aya, na tũtigane na magongona ma ndaimono. Tondũ tũtingĩhota gwathĩkĩra Ngai na twathĩkĩre ndaimono. Tũtingĩhota kũrĩra metha kwa ndaimono, tuima kwa ndaimono tũgathiĩ kwa Ngai. Aca. Nĩguo. Ngai egũgĩtũnina, Ngai egũgĩtweheria, tondũ akĩng'aũranirie arĩa marĩ mbere itũ no ithuĩ, aninĩirie arĩa marĩ mbere itũ no ithuĩ, amatũmire thĩ yathamie kanua mamerie no ithuĩ. Na Ngai ũcio ndagarũrũkĩte na ndacenjetie. Mwathani arogocwo. Kana nĩ agarũrũkĩte? Ndagarũrũkĩte na ndacenjetie, na ndangĩgarũrũka na ndangĩcenjie. Nĩwe ira, ũmũthĩ ona rũciũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha, Ngai witũ angĩrotũrora na ritho rĩake rĩrĩ tha, na Ngai witũ angĩrotũkania na ũndũ wa hinya wa roho wake mũtheru, nĩgetha tũtigane na maũndũ ma kwa ndaimono, nĩgetha tũtigane na maũndũ ma gwa caitani marĩa matarakenia Ngai witũ, nĩgetha tũhote gũtungata ũtungata ũyũ, na nĩgetha ũtungata ũyũ ũhũthe. Ndakwambararia mũno Ngai, na ndagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwega, we wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndagũthathaia mũno na ndagũtũgĩria. Ndanyiha mũno magũrũ-inĩ maku, ngĩtĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩ rĩ hinya na rĩrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na nĩ thengio nĩ gũtũkania. Thank you nĩ gũtũruta mwathani, na nĩ thengio Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai. Thank you tondũ watũririkania maũndũ marĩa mekirwo tene mwathani, atĩ Ithe witũ nĩ tondũ no mo marĩ kuo mahinda-inĩ maya Ngai, matikae gũtũgucĩrĩria na matikae gũtũhenereria, nĩgetha tũtikae gũkwĩhia na tũtikoime njĩra-inĩ yaku Ngai. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria mũtũra muoyo. Tũiguĩre tha no tũrekere mũtũra muoyo kũrĩa twagĩte kũigua mũgambo waku Ngai, na kũrĩa tũhũthĩtie mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩre tha no tũteithie Ithe witũ wa igũrũ, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya na Ngai ũrĩa kĩhoti. Ithe witũ, tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ me mbere itũ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, twarana na ithuĩ Ngai, ndũkae gũtũtigana, ndũkae gũtweherera Mwathani. Tũbatarĩtio nĩwe mũtũra muoyo. Tũtuĩte matua kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuma thutha ta ũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ Aisiraeli mekaga, tũkume thutha tondũ nĩ tũĩ nowe ũrĩtũkinyia o kũrĩa ũtwĩrĩire Mwathani. Nĩkĩo twehoka hinya waku na twehoka ũtũrania waku, tondũ wĩ Ngai wa kũgegania mũno. Nĩ thank you igũrũ rĩa maũndũ mothe, thank you ũndũ-inĩ o wothe Mwathani. Ndagũtĩa, ndagũkumia na ndakũgoca, tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai wĩ hinya. Twekunĩka na thakame yaku Ngai, nayo ndũmĩrĩri ya kiugo gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha twamĩkunĩka na thakame yaku, nĩ tondũ nĩ ĩgũtũruta na ĩgũtũririkania Mwathani, ona tũgĩcokera twĩ mĩciĩ-inĩ itũ mũtũra muoyo. Twagũthaitha ũtũhe ũũgĩ wa roho waku mũtheru, nĩgetha tuonererie na atũrute mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie ũguo Ngai. Ũtungata ũyũ twaũkunĩka na thakame yaku Ngai, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũrore wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha ũrore ũndũ ũyũ na tha ciaku Mwathani. Ũtungata ũyũ tondũ nĩwe ũrekereirie Mwathani, na nĩ waku mũtũra muoyo, twaũkunĩka na thakame yaku Ngai, twaũrigicĩria na mwaki wa roho mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai, ũtungata wĩ moko-inĩ maku Ngai, iheo cia roho mũtheru Ithe witũ matu-inĩ i moko-inĩ maku Ngai, ũtungata wa mĩthemba yothe wĩ moko-inĩ maku mũtũra muoyo. Nĩkĩo Ithe witũ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci, nĩ tondũ nĩ ciaku mũtũra muoyo. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mũnene, hĩtĩkĩra gũtwara hamwe na ithuĩ, tuonekane nĩ twagũthaitha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya. Naguo roho wothe mũũru na ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩ tondũ wa wũiru mũtũra muoyo, Jehova mwene mbũtũ cia ita, ndagũtĩa, ndagũkumia na ndakũgoca, tondũ we nĩ ũtaũkagwo nĩ maũndũ mothe Ngai, na nĩ ũtaũkagwo ũndũ-inĩ o wothe mũtũra muoyo, na nĩ ũmenyaga maũndũ mothe kĩgongona kĩama. Ũguo nĩ ndagũtĩa, ndagũkumia na ndakũgoca, tondũ ndũrigĩtwo na ndwagĩte kũmenya Mwathani. Ũguo nĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya. Twerekereria moko-inĩ maku na twetiganĩria harĩ we, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Thank you mũno Pastor Catherine. Ũyũ nĩ pastor ũrĩa akoragwo mwena ũyũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, akoragwo agĩtongoria shirika a gũkũ na nĩ akoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwa hivyo Ngai wa moya mũrathime mũno ĩrĩa mũratũrera mwĩ hau mũciĩ, barabara-inĩ ona kana mawĩra-inĩ manyu. Ngai wa moyo amwĩke maũndũ mega o rĩrĩa mũrathiĩ na mbere gwĩtũrera thĩinĩ wa Facebook. Mũtikariganĩrwo twĩ live Theophilus TV Stroke Church, ona mwena wa YouTube Theophilus TV Stroke Church, ona arĩa maratwamũkĩra thĩinĩ wa TV cianyu. Ngai wa moyo amũrathime na atũre amwĩkaga maũndũ mwega. Kwa hivyo karibuni sana, nĩ hĩndĩ twarĩkia session 1, rĩu tũraingĩra session 2 ĩrĩa tũgũkorwo na ihinda rĩa kũ worship. Kuma hau tũkũingĩra session 3 ĩrĩa ĩgũkorwo rĩu tũkũrĩkia na kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩka turn around, ti ũrĩa mũmenyerete. Kwa hivyo tũrathiĩ thĩinĩ wa worship, twarĩkia worship tũthiĩ thĩinĩ wa kĩgoco, tũgũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkĩmũtĩĩa mũno makĩria, tondũ Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Kwa hivyo wana Theophilus Church, tafadhali karibieni hapa tukorwo na ihinda rĩa kũ worship Ngai kana rĩa kũthathaiya Ngai. O haha mbere nĩ inyuĩ njetereire tũkorwo tũkĩinĩra Ngai tũrĩ othe, na Ngai wa moyo akorwo agĩtwĩka maũndũ mega ona kũtũrathima tũrĩ othe. Karibuni sana, karibuni sana. Wow, nĩmarĩkia gũkinya. Ngai wa moyo amũrathime na amũtongorie. Ngai we mũmomori, Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na Ciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mali. ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga Ngai makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. No riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwa nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia nĩ wega kĩgokona gĩkĩ nĩ wega Jehova nĩ kũnjiguĩra nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ kũnyonia theri ya ũkũhoya nĩ wega mũthamaki wa nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ndakuombera Jehova nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ nĩ ndakuombera nĩ tondũ tiga nĩ hinya waku na wendo waku Mwathani Ithe witũ Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga tũkĩrĩ kũhoteka Jehova no nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani no nĩ tondũ waku gũtũhe hinya na ũndũ wa mahoya nĩ tondũ waku gũtuonia gũkũhoya Mwathani Ngai ithe witũ nĩ thengio Jehova nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ worekereirie ũtungata ũyũ Baba nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ Ngai ithe witũ tũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũkũrũgama kwĩrũĩrĩra nĩ ũrĩthamakaga ihinda rĩothe Jehova nĩ ũrĩonanagia na njĩra ya mwanya nĩ ũrĩonanagia Ngai ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai gũtiramakania moritũ marĩa marĩ kuo Jehova no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuonetie njĩra njega Mwathani ya gũgwetagĩrĩra we wike Jehova ya gũkũhoyaga we mahinda marĩ mothe hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ Jehova ũratwatha tũgagwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gĩkeno Jehova ũtwathĩte tũgagwĩtaga nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani nĩkĩo ũratũrutire gũkũhoya Mwathani o ũrĩa ũrarutirie arutwo aku Jehova rĩ ũguo nĩguo twĩkĩirio na ithuĩ Mwathani tũtikanoga nĩ gũkũhoyaga Jehova tũtirĩ hĩndĩ tũkanoga nĩ gũgwĩtaga Mwathani tũtirĩ hĩndĩ tũkanoga Ngai wakwa nĩ gũkũrongoragia mahinda mothe Baba kwĩna kĩeha kana kwĩna gĩkeno hĩndĩ ya ruo kana hĩndĩ ya ũgoci Ithe witũ tũgwĩtaga Ngai mahinda mothe tũgwĩtaga kĩhoti wa maũndũ mothe hĩndĩ ciothe tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya Jehova no nĩ tondũ wa kwĩhoka hinya wa rĩtwa rĩaku no nĩ tondũ wa kwĩhoka hinya wa ihoya Mwathani maũndũ mothe mathiaga magĩrĩire nĩ tondũ Ngai ithe witũ ũguo nĩguo tũrutĩte nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku harĩa matũrĩte makwĩnyihĩirie Jehova wena ndũrĩ hĩndĩ ũmatiganagĩria kuma nini kana ũkũrũ wa Jehova ũtwaranaga nao Mwathani ndũrĩ wareka manyamarĩke Jehova wanamahingũrĩra mĩrango ĩmĩhinge wanamatemera njĩra gũtarĩ njĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mfalme wa amani nĩkĩo tũrauga nĩ wega Mwathani nĩkĩo tũrauga nĩ wega Jehova nĩkĩo tũrauga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai nĩkĩo tũrauga nĩ wega gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ wa wega waku Mwathani ũũ tũrĩ tondũ wa hinya waku Jehova gũkorwo ho ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku gũkorwo twĩna matũ mega mekũigua mũgambo wa ndungata yaku Baba ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ithe witũ nĩ hinya waku ũrahũthĩka Mwathani nĩ aingĩ manaigua mĩgambo ta ĩno no makamĩgathĩria no nĩ wega nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩhete ngoro njororo ta nyama ya kũigaga kiugo gĩaku Mwathani ya kũigaga wega waku mahinda mothe Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani ndetie ngoro nyingĩ Mwathani ndetie ũtatũ waku mũtheru mahinda mothe ũtungatĩre Ngai Ithe witũ andũ aya aku Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku arĩa matũmenaga Jehova ũromaririkana arĩa matũkenagĩra Ngai Ithe witũ ũromaririkana arĩa makenagio nĩ ũtungata waku Ngai ũromaririkana arĩa matakenagio nĩ ũtungata waku Jehova ũromaririkana nĩ tondũ othe ũranjĩria na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Caitani ombire gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ngoma ombire ciothe ciumĩte guoko-inĩ gwaku na ũndũ wa kũgweta tu Jehova rĩ ona ũtonga wa mũhuro wa thiũ wa Ngai witũ nĩ wonekanire Jehova nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tu Mwathani nĩ tondũ wa mũgambo wa kanua gaku Ngai ũgĩtũma kũgĩe na indo ici tuonaga na maitho maitũ ũgĩtũma kũgĩe na ũtonga mũnene thĩinĩ wa thĩ ũgĩtũma kũgĩe na indo ici twĩriragĩria Jehova no nĩ tũtirikĩte kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani gĩkĩ kĩna hinya wa kũmba indo ici Jehova gĩkĩ kĩna hinya wa gũthondeka indo ici ciothe Ngai andũ aku nĩ makĩhũgũkĩire Mwathani andũ aku nĩ magĩtirikĩte Jehova no nĩ thengio tondũ niĩ nĩ ũnduĩte matigari nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ twĩna arĩa Ngai Ithe witũ tũtuĩte a rũũru rũmwe nĩ ũtũtuĩte matigari Jehova ũranjĩrire Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ ũrĩa ũtonyagĩra na thutha wa kĩhingo ũrĩa ũtageraga kĩhingo kĩa ng'ondu ciaku ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani Ithe witũ ngwenda gũtũũra ndonyagĩra kĩhingo-inĩ gĩaku Ngai ngwenda gũtũũra ndonyagĩra kĩhingo gĩaku Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba na we nĩwe ũtheri wakwa mahinda marĩ mothe na we nĩwe ngũtũũra ndĩnyiihagĩria na ndĩtigĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũgambo waku nĩ ndĩũkũranĩte mũgambo waku nĩ ndĩũmenyete thauti yaku nĩ ndĩmenyete Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũranjarĩria nĩ ndĩmenyaga nĩwe ũranjarĩria hĩndĩ ĩrĩa ũranjarĩria nĩ ndĩmenyaga nĩ ũranjarĩria Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ũkĩmũkĩra ngatho na gĩtĩo amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani amũkĩra riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani nĩ thengio nĩ thengio Ngai nĩ thengio nĩ thengio Mwathani nĩ thengio nĩ thengio mũtũũra muoyo nĩ thengio Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ngwenda gũtũũra ndĩaga ngwenda gũtũũra nyuaga o gĩkombe-inĩ gĩaku Mwathani ngwenda gũtũũra ndĩagĩra o thani-inĩ yaku mũtũũra muoyo ngwenda gũtũũra nyũmba ĩno yaku Ngai ĩno ũtarĩ hĩndĩ ũgatũũrania na nduĩra ĩno ũtarĩ hĩndĩ ũgatũũrania na muku ĩno ũtarĩ hĩndĩ ũgatũũrania na ndaimono nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Pokea sifa, pokea utukufu ni zako. Iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, hata kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi ananitosha. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you muthamaki wa thamaki, thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ithe witũ ũraihu ũyũ twĩna ngatho cia mwanya Jehova, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũbangũranĩtie mĩbango ya ndaimono yothe, nĩ ũbangũranĩtie wara wothe wa ngoma, nĩ ũhagũranĩtie maruga mothe ma ngoma, nĩ ũhorete mwaki wothe wa ndaimono, nĩ ũhagũranĩtie maruga mothe abangĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku. Hallelujah. Kwambararia kiuga wĩ Ngai, Amen. kiuga wĩ Ngai mwĩhokeku, Oh, yes. tũkiuga wĩ Ngai gũtarĩ ũngĩ tawe, tũgũtũra tũkwendete, tũgũtũra tũkwĩnyihagĩria, tũgũtũra nja-inĩ ciaku Jehova, tũgwetagĩrĩra mahinda mothe, ũgatuĩka hinya witũ, ũgatuĩka ũtheri witũ, ũgatuĩka mwĩhoko witũ, na tũgwetagĩrĩra ciaku nĩ tondũ we wĩ tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Nĩguo Ngai. yaku nĩwe Ngai Oh, yes. twagĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩahĩtũka Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩra ũrĩa wothe ũgũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ũkũũruta nĩ tondũ we nĩwe ũroiga, Nĩguo Ngai. tũkũũruta nĩ tondũ we nĩwe ũratha Oh, yes. thĩinĩ wa Jesũ. Amen. Nĩkĩo twakũnenehia. Amen. Tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ici Mwathani. Thank you. Twĩke wega Ĩĩ. witũ na tũkĩngĩ ya kĩgoco Nĩguo Mwathani, Ngai. rĩrĩa wendete mũno Mwathani, Oh, yes. kuma Nĩguo Ngai. ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũkana nĩgetha ũrekererie mũraika waku wa Nĩguo rwĩmbo, Ngai. ũkana nĩgetha araika aku matũhũthĩre Nĩguo. maingĩra thĩinĩ witũ, roho waku mũtheru Oh, yes. aingĩra thĩinĩ witũ atũhotithie ũrĩa ũkwenda, Nĩguo. nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ũngĩ tawe tauga gũtirĩ ũngĩ tũgweterera, Ngai. we nĩwe hinya witũ, Oh, yes. we nĩwe ũtheri witũ, we nĩwe tũgũtũra twetereire, Ĩĩ. we nĩwe tũgũtũra twĩnyihagĩria, Oh, yes. tũgũtũra tũtwĩtigĩrĩte nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Amen. Namo maandĩko maku Mwathani, tondũ ũrandĩkire nĩgetha tũmarũmagĩrĩre, Oh, yes. ũrandĩkire nĩgetha tũthomage na tũgataũkwo Nĩguo wega. Ngai. Ithe witũ tũragĩre, twaranaga na ithuĩ, tũtongoragia nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Amen. Wĩ mwega Mwathani, Thank you. wĩ mwega Ngai, Wĩ mwega. wĩ mwega Mwathani, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, ah, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, ah, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, Ah, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Ah, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega. Ah, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Ah, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Amen, amen, amen. Thank you muno kanitha wa Theophilus Church kuma mwena wa Njetha-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria nĩ gũtũtongorio na mũno makĩria nĩ gũtongorio nĩ hinya wa Ngai gũkorwo mũgĩtũtwara session ĩyo ya kũ-worship na tũgatĩĩa mũno na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take na tondũ Ngai nĩwe Ngai wa ngai ciothe na ye nĩye mũnene. Na rĩu tũraingĩra session 3 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgoca Ngai na mũno makĩria tũkĩmũtĩĩa na tũkĩmĩombararia tondũ Ngai no mwega na Ngai no mũhekoku. Tũkuoya only 1 minute tũgũcokereria harĩ producer witũ nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria na session 3 ĩrĩa tũgũkorwo na kĩgoco. Na mũririkane Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩirie. We wĩ hau mũciĩ ndũgatikĩre gũtigwo na thutha rĩrĩa tũrathiĩ kũgoca Ngai. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ na mũtikariganĩrwo twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV Stroke Church ona mwena wa YouTube Theophilus TV Stroke Church. Na inyuĩ mũratwamũkĩra TV-inĩ cianyu, Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iaki. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, mwĩroreri witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ngoya kanyaga ka o rĩngĩ ngũkorwo ngĩkũ welcome thĩinĩ wa session 3 ĩrĩa tũgũkorwo na kĩgoco na tũgũkorwo tũkĩgoca Ngai ũyũ watũmbire na kenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Kwa hivyo karibu sana na mũtikariganĩrwo twĩ live mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube na tũkareke mũrata waku kana family yaku mũndũ wanyu akorwo agĩtigwo na thutha rĩrĩa tũgũthiĩ kũgoca Ngai tũgĩtongorio nĩ our beloved brothers me haha ũguo mbere the kanitha wa Theophilus Church mwena wa Njathĩ-inĩ na kanitha ũyũ ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ Pastor Catherine. Karibuni sana Theophilus. Thank you, thank you. Praise God. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. We wĩ hau nĩ ihinda rĩaku ũcokie kametha, ũcokie gatĩ nĩgetha tũgoce. Na watwatha nĩ tũkũingĩra na twambĩrĩrie rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Ĩndĩ na riũa na mweri na itirĩ na ũtheri. Hallelujah. Tũkũingĩra kuo. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ na nĩgetha tũmũinĩre. Shangwe na vigelegele. Ĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũndua na ngoro irĩ tiguo gĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩo njĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩrianĩra na nĩo njĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri matĩrwo ituĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩria ndĩra na nĩ wanjĩkire wega oya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩria ndĩra na nĩ wanjĩkire wega oya aingĩ marĩaga authi nĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga authi nĩ wa gĩkeno aingĩ makenaga authi nĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu ene nĩ wega nĩ wega waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩria nĩra na nĩ wanjĩkire wega ni nĩngwĩyaũra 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 mĩrigo ya mĩritũ nĩgetha hote gũtanya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo ya mĩritũ ni nĩngwĩyaũra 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 mĩrigo ya mĩritũ nĩgetha hote gũtanya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo ya mĩritũ ni mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake ni thakame ĩyo ĩira mbaru-inĩ ciake ni nĩngwĩyaũra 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 mĩrigo ya mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo oi ũti ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ana mĩrigo mĩritũ no ĩkũremwo ni nĩngwĩyaũra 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 mĩrigo ya mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo mĩritũ ni nĩngwĩyaũra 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 mĩrigo ya mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo ya mĩritũ ni ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kanua kuima eria mũkĩra mũkĩra icio ĩmwe ĩmwe Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndiũnene ngaigua guo akeire ĩgua naria kana nyitĩte guoko ngamĩrĩria mũkĩra mũkĩra icio nĩngwonete ĩmwe ĩmwe Jesũ nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndiũnene ĩmwe niĩ ngatigĩra ngaigua guo ũrĩa ngeire nĩguo ndona nyitĩte guoko amũkĩra mũkĩra icio nĩnguonete ĩmwe ĩmwe Jesũ tene ũtakwamandigire ũguo toma gũtirĩ ona ũmwe ũkende maragia na mĩhũta Juda ti atene amũkĩra mũkĩra icio nĩnguonete ĩmwe ĩmwe nginya tene amũkĩra mũkĩra icio nĩnguonete ĩmwe ĩmwe nginya Paulo andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ yaretwo nĩ ũndũ wa ma acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda nakamuoya ngwatanĩro yotũre awendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ arama kũhunjia ũhoro ĩrĩra hunjagia ũhoro mũtarĩ na guoya. Amũruta mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Ayendo ingĩ wa kũgwatanĩra nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu. Mchezee Bwana Yesu. Rukia Bwana. Rukia Bwana Yesu. Ekiogana-inĩ ĩngĩ atheru mwakana. Etha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. One wa mũgai wariwo nĩ ũkũinũka ũthiĩ na ndwona. Anake nĩete mũgate kaigũ mairũ. Ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenya. No marĩa mũgate makĩmũmenya. Nĩete mũgate kaigũ mairũ. Ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenya. No marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩni njenjerie Ngai mbayanene. Nũanĩrĩrwo Ngai norĩ Gocai Gocai Mathĩna mathiĩte gũthira Ikarage na ngoro theru Ũrĩ na kana gĩkeno Gocai gocai Ngai witũ gocai Nĩgũkirĩrĩria tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tondũ Mwathani ithuĩ Rĩria gocai gocai Ngai witũ gocai Twambate na mwĩ Mwathani witũ nĩaratwĩra na ndonagũkirĩrĩria gocai Mathĩna mathiĩte gũthira Ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Oye matukũ makwa mothe tagũkuga na gwĩka Tagũkuga na Haleluya Mothe tagwo Jehova Jireh Haleluya Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩra Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩra Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩra Ndĩ mũirĩtu ndĩmũinĩra Haleluya Mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ikwaria ũhoro wa wendo Wendo nyendetwo nĩ Jesũ Ũtarĩ mũrugo nĩ mũndũ Ndiga rĩngĩ nĩkwaria ũhoro wa wendo Ũtarĩ mũrugo nĩ mũndũ Ngoro yakwa Haleluya Tondũ wa mũndũ akĩendwo nĩakenaga Gũtirĩ ũtendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ ngoro yakwa Ĩ ngoro yakwa Niĩ Jesũ witũ nĩwe Iga iga Ka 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 Kanitha twahitha ihiga ihiga kabũrũri twahitha ihiga ihiga kahunjia twahitha ihiga ihiga kanitha witũ nĩwe ihiga ihiga ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho ngũtũra ho ngũtũra thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra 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 thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho ngũtũra ho ngũtũra thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra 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 thakame-inĩ ya Jesũ igia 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 uwe moja wa kondoo igia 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 uwe moja wa kondoo igia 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 uwe moja wa kondoo ingia ingia igia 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 uwe moja wa kondoo iende mbele injili iende mbele iende mbele injili ya Yesu iende mbele iende mbele injili iende mbele iende mbele injili ya Yesu iende mbele ndio maana maana tunasema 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 iende mbele bariki injili yabariki yabariki injili ya Yesu yabariki yabariki injili yabariki yabariki injili ya Yesu yabariki ndio maana tunasema iende mbele ndio maana maana tunasema iende mbele ndio maana maana tunasema iende mbele ndio maana tunasema iende mbele athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini harĩa metũranie rũgano ĩmwe tweita Joshua na Joshua kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe twĩtungatagĩra Ngai iwe igũrũ na inyuothe mwega Ngai arĩa metũranie rũgano nĩguo ũtigatũma kũninanĩrio hamwe nakĩo Joshua kĩrũga akĩhĩta rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ Joshua kĩrũgama akĩhĩta iwe igũrũ akania rĩa indo ciĩ kĩrumi arĩa marĩ Joshua kĩrũgama akĩhĩta Itire kamahi kamaitha Ngai wakwa imbotorera niĩ ndire kamahi kamaitha Nĩkũmenya Maringa ciama makĩringa Emilia mweke akahembe akĩgwe Ai niĩ ndireka mahiga Aine nĩngũkũraca rĩu ndĩ na mĩũgũ Nĩngũmenya wega tiga nĩwe Gai sela gai sela tola ime gai sela tola ime sela gai sela tola ime gai sela tola ime Selo twike wega Thank you. We worship you. We bless your name. Twakwambararia twagũtĩĩa tũgoe mwega na mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ thengiũ nĩ roho waku mũtheru, nĩ thengiũ nĩ gũtwarana na ithuĩ. Nĩ gũtũkinyũkithia nginya ihinda rĩrĩ mwakinyĩrĩria. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Ũnene waku Ngai Ithe witũ ũrotũũra ũkumagio tene na tene, ũrotũũra wambararĩte ngumo na ũgoci nacio igũcokagĩre mũthamaki wa thamaki rĩrĩa tũgũkũinĩra, rĩrĩa tũgũkũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Thank you muno kanitha wa Theophilus Church kuma mwena wa Njatha-inĩ magĩtongorio nĩ Pastor Catherine nĩ pastor wa gũkũ Theophilus Church na ũmũthĩ tuma nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai atũrathimĩre. Tũrauga nĩ thank you mũno na mũno makĩria tukauga nĩ thank you harĩ Ngai nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na agathiania hamwe na ithuĩ kinya gwĩ kinya nginya rĩrĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra ya ngwatanĩro cia makanitha na kamũira tũrĩkĩtie tũgacokia ngatho nĩ we mweroreri witũ wa Theophilus TV wakorwo ũgĩtwamũkĩra thĩinĩ wa TV yaku mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube. Ngai wa moya warĩ kũririkana na atũrĩ agwĩkaga maũndũ mega tondũ Ngai nĩ Ngai na arĩtũra arĩ o Ngai. Koguo tũkũingĩra mwena wa YouTube hanini tũigue andũ a YouTube mena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ kanitha wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ. Ngona mũndũ wa mbere agĩta Nancy Nyambura akauga God bless you church. Na Mary Terry akauga hallelujah. Mary Terry ngamwona o rĩngĩ. Mil Claire agatwĩra hallelujah ako tuned. Haha ngona o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Milka Gitau akauga amen amen. Grace Loman akauga praise God church and we are tuned kabisa. Wayo Ithera wa Njora akauga praise God church tuko tuned kabisa. Thank you so much. Ngai wa moya mũrathime. Nduta Edith ona wento akuona Ngai wa moya mũrathime mũno. Rachel Chege tukauga nĩ thank you. Paul Flood, thank you so much, may God bless you. Acio nĩo ndahota kuona nĩ aingĩ mũno no nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tũgatĩĩa Ngai na tũkamwambarĩria mũno tondũ ye nĩ Ngai na arĩtũ na gũtũra arĩ o Ngai. Koguo ngwenda ndĩmũhe ndagĩka nuthu nuthu o mũndũ atwĩre rĩtwa rĩake nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenya na mũtome ngeithi. Karibuni. Mwathani agocwo. Amen. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Njihia ngahonoka na ngenda Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra we wĩ hau ũtahonokete atĩ Ngai nĩ ahonokagia anake na magatũria. Na inyuĩ mwĩ mwena wa Zimmerman, Ngai wa muoyo amũrathime. Inyuĩ mũrerorera, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na arĩa kũrĩa ũguo mũciĩ kina my mom, kina my sister, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa wendo wa Mwathani Jesu Kristo amwende na amũtũrie. Ngai wa muoyo amwende. Amen, amen. Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Yakumio. Amen. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter ithe wa Morini. Makĩria kwa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, niĩ ngenagĩra na kũhonokia ndĩ mũthuri nĩgetha ndĩkĩmũgoce na ndĩmwambararie. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa nyina wa Maureen na Maureen na Dani me kũrĩa mũciĩ na arata akwa othe mũigue mũgeithĩkĩte na aciari. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũigue mwĩ karibu Theophilus TV. Thank you. Wow, thank you so much. Nyagocwo. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Grace Wanjikũ kana wa Mũrĩra, ndamũgeithia inyuothe mũranyona, inyuĩ mũtanjũĩ nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngacokia ngatho na ngageithia ciana ciakwa Esther na Evans Mũrĩra arĩ kũrĩa Rũdiani. Thank you mũno, Ngai amũrathime na my granddaughter. Gwatwo na my daughter in law Gladys. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Thank you. Amen, amen, amen. Ũcio ũngĩ tũharakishe. Amen. Amen. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ehoke Jehova nĩ tondũ maandĩko maraiga arĩa mehokete Jehova matiriũragwo koguo we ũrĩtwo nĩ hinya ũgĩe na hinya Ngai nawe. Amen. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa nĩ Esther wa Mbui kana cũcũ wa Mwangi. Ndĩrenda kũgeithia ciana ciakwa cia itũũra rĩa Shauri Moyo iria ingĩ ciĩ ũgwĩtwo atĩa mwathani kũiganĩire ciĩ Shauri Moyo ithe witũ wa matu-inĩ mekanũkũ ithe witũ wa matu-inĩ ndĩrageithia ngĩmera moke kwĩ mwathani tondũ nĩ ahonokanagia na nĩ akũranaga na nĩ arathimanaga na arata akwa arĩa tũkoragwo nao Gĩkomba geithie Wakuru Wanjikũ Mbaũ me thoko ya Gĩkomba na Ngai ameke wega na amarathime. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Alice kana Mama Grace kana Mama Twins na nĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ingĩenda kũgeithia tũirĩtu twakwa nĩ twa Grace, Rose na Catherine. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen, amen. Mwathani Jesu akumio. Amen. Mwathani Jesu akumio rĩngĩ. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cũcũ Monica Nyambura kana wa Mũnene. Nĩ nyendete Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngakena na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩ na kiugo kĩmwe kĩngenagia na gĩtiragĩrĩra ngoro yakwa gĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 45 from verse 10. Atĩ rĩrĩa rĩothe ũkũriganĩrwo nĩ andũ anyu na ũriganĩrwo nĩ mothe, Ngai nĩ arĩriragĩria ũthaka waku hĩndĩ ciothe na ũgũtuĩka mũhiki wa Kristo na nĩ ũgatonya iriũka-inĩ rĩa mbere. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngeithie tũcũcũ twakwa ndĩ na amwe mareka standard 8 Ngasho Mshege e Kikuyu Township da kũwish success na Paul Jomo e Utaviti Primary School. Onawe ndakũwish success na ũkaperform wega na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na mũhithe na tũcũcũ tũu tũngĩ tuothe akina Magua all the rest inyuothe nĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa Mwathani na tũtũre thĩinĩ wa Mwathani Jesu nĩ agatuĩka maũndũ ma ũtugi. Ngai amũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ kana nyina wa Kũi. Nĩngwenda kũgeithia mũthuri wakwa etagwo Samuel Kuria Zimmerman na ciana ciakwa nĩ Blessing na Victor na aciari akwa me flyover na sister na brother ciakwa. Ngai amũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa nĩ Esther Wanjikũ kana Mama Sharon. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega inyuothe. Amen. Praise God. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Beatrice Muthoni kana Mama Eric. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ kũnyenda, kũnjiguĩra tha na kũndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Nganyita ũgeni na ngakaribisha andũ othe arĩa bai thĩinĩ wa television TV, TV ya Theophilus na andũ a Kĩrigiti, mũke tũkene kwa Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ kĩeha, tũtũraga tũkenete. Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa nĩ Christine kana Mama Ramek. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kamweke gaka gũkorwo ndĩ hema-inĩ yake ngĩmũgoca, ngamwĩra Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuĩ mwĩroreire Theophilus TV, Ngai amwĩke wega na amũrathime. Ngageithia Ramek, nĩ njũĩ nĩ ũrerorera, Ngai agwĩke maũndũ mega. Na Mama Ann Joan, ngũtigĩte ndamwĩra mũwatch Theophilus TV, nĩ ndamũgeithia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Jones na ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai tondũ akũhonokia nginya we wĩ mũciĩ. Ngai nĩ agũkũhonokia na agũkũhonie. Kwĩ Ngai, kwĩ Ngai kwĩ raha ũtigathira, tondũ kwĩ kwa Ngai Nĩ kũrĩ gĩkeno marĩa maugaga gũtirĩ gĩkeno kwĩ Ngai nĩ kwĩna gĩkeno kĩingĩ na nĩ ndamũgeithia arĩa othe me mũciĩ na Ngai mũmenye Ngai tondũ kwa Ngai nĩ kwega mũno. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu witũ anenehe. Amen. Etagwo Samuel Gĩtaũ na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akandirikana. Nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, rĩtwa rĩake rĩgocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ, TV, arĩa me YouTube, me Facebook. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai. Marĩtwa nĩ Joseph Irũngũ wa Kĩragũ, nĩ njenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Arĩa me mũciĩ mwena wa Mũrang'a, mũndũ wothe wĩ online aratwĩrorera, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuĩ mũnjũĩ na mũtanjũĩ, ndamwendithĩria wega wa Kristo ũmũigane mahinda mothe. Na mũke tũtungate Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ andũ aingĩ a kũmũrutĩra wĩra, tondũ wĩra wake nĩ mũingĩ, aruti nĩo gũtarĩ. Karibuni sana. Amen. Mwathani Amen. agocwo. Njĩtagwo Evans kana wa Tũhatha na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngugeithia tũirĩtu twakwa nĩ Grace, Rose na Catherine na arĩa othe maratwĩrorera mwĩ mwena wa online kana Theophilus TV. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ ona wa kuoya mahinda manyu mũgakorwo mũgĩtwĩrorera. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen, amen. Thank you muno kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo aromũririkana na tũrĩ amwĩkaga maũndũ mega. Tũgacokia ngatho mũno nĩ kwa wa directors gũkorwo magĩtũnengereria kanya gaka tũke kana tũkorwo na tabarĩra ya ngwatanĩro cia makanitha. Thank you mũno na makĩria tũgacokeria Ngai mũno na tũkauga nĩ thank you tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai egũtũrario Ngai. Kwa hivyo asanteni sana inyuĩ mwakorwo mũgĩtwĩrorera mwĩ hau mũciĩ Facebook ona kana mwena wa YouTube. Asanteni sana to all the candidates arĩa mareka form 4 class 8 ndamwendithĩria success harĩ igeranio cianyu na Ngai wa muoyo amũhotanĩre. Bye bye, tũkorane mũthenya wa rũciũ kuma thaa 8 nginya thaa 10. Ngai wa muoyo amũrathime mũno.